muno ta tiri wa kioro nimete kuraihu muno ta tiri wa kioro muno ta tiri wa kioro waka waka urio mubana wende gespia cia rori ujuragia kimundu mundu ona tutirirwo ruka ona tutiria rurira korwo niwe worio waiga ndurenda thina korwo niwe worio waiga ndurenda thina ona nginywa mucuba tureke tu umeruke nyimite kuraihu muno ta tiri wa kioro nyimite kuraihu muno ta tiri wa kioro ofa mwa avocado either kind of Nasiagirwo na thina wekererwo kuoira uthie cukuru maguru na riu ndagĩa kindu raigua uru niki na riu ndagĩa kindu raigua uru niki ona ngĩrĩa kanyama tureke tu kameruke nyimite kuraihu muno ta tiri wa kioro nyimite kuraihu muno ta tiri wa kioro yejo atamko no raka brother hey le sakika ari ona iwasha wakizakayo hey le gesio de anaikuru etagwa Waithaka wa Jenny brand new song rwĩmbo Waithaka nĩ rwero muno etigwa muno horo wa matuko maingĩ horo wa gũtũrĩra gĩtonga gĩkĩ Sonko amekuja mũthenya ndĩramenya ndigũtigwo atukiri 10 ũguo ngiri 20 ũguo cingĩnjokia muoyo long time bro no see man. Yo man you girl. yo nigga where you went for your man me selling you kabisiu kira kũndũ ngĩhũrĩra nginya thimũ ngaithia jeshi yothe tondũ ndĩramenya gweteria ta kĩndũ kĩngĩ gũkũ ndikũhũragĩra ũguo rĩrĩa rĩngĩ ndageria rĩngĩ ona korwo nĩ kĩndũ ũhũragĩra ũgĩetha kĩndũ na kĩndũ kĩu gũkĩgweta mashabiki makwa mothe o harĩa marĩ Kenya andũ ya Roma nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho ndĩmere nĩ wega nĩ kũnjeterera na matune na mashare kũrĩa Facebook tukorwo tũkĩina mũgithi kahora tutarĩ na haraka ma ũthiĩ na bio na mũndũ wa marebe tagwo mũndũ wa keyboard tagwo atĩa tagwo Sami Thamweli kana Kinanda Master igwe ithakati ini kuma kũrĩa Vaimondo ũmũthĩ no nginya gacike na mũtu no atĩinĩra rege no ũmũthĩ nĩ kũrũria mũthĩ ti gũkĩrũria na ndĩramenya andũ nĩ magwetereire mũno makĩria Waithaka wa Jenny na ndĩramenya andũ mangĩbatara nĩ moe we makuonaga kũrĩa guothe makuonaga Waithaka wa Jenny YouTube Facebook tutirakũria kĩũria kĩu ũmũthĩ ona namba yaku tũtirenda ũmũthĩ by the way no ũtũheire nĩ kwenda no nginya ndĩmahe ndĩhe mũndũ rĩngĩ ũkorwo nĩ arenda service ya rwĩmbo na igua harĩa ũkwendaga gũthiĩ we na service namba yaku ya thimũ nĩ 0742 3346 nĩyo kĩbũgũ 7 wow na andũ matige kũhenio kũu atĩ ndĩ na bengi na kũu atirĩ ngĩtige nĩ marakonwo nĩ makonetwo rĩu mũndũ ũranjĩria nĩ arakonirwo mbũri kawĩtagia mbũri andũ acio no nginya magĩkometagia kĩrĩa wendete kawĩtagia mbũri mũno mũthuri ũyũ tondũ nĩ nyendete tũbũri no rĩu nona ndikĩrĩgĩte gwĩtia tahora igita icio karibu sana Waithaka wa Jenny wale mtambo wa Shoro FM Gameru kaanza kushika vibaya sana thank you keyboard yako no nginya ũngĩtuongerera we eni igwe nakuroria nitwambĩrĩria gũthiĩ live kũrĩa mwena wa Facebook tumeanza maneno tuko na Waithaka wa Jenny page ni ya Shoro FM Gameru page ni ya Joy wa Masharia na Waithaka wa Jenny drama na nigira muno tuko live karibuni sana jisagwa Joy wa Masharia oba tegetomi we mũrata wakwa obie vuoguo na ũrĩ wega nĩ niĩ ngũteithĩtie
webie vuo na oi wega nenie ngutairetie wathiaga maguru ngikugurira gakari wathiaga maguru ngikugurira gakari wesonoka ngutairetie no kabie vuo indira gutuite takiatika watuma wira twakwa uradivaindi na gupuraci uratwika maina aya uradivaindi na gupuraci uratwika maina love my bodemas iraigua wanja kunanio chage boy pesa mingi iraigua wanja kunanio chage boy pesa mingi ale ajataye okay tuko live waidha wa Jeni ndani ya Shoro kama kawaida our baby is here yeah nikigitomi we murata wakwa Shamara wambie vuo na ui wega nenie ngutairetie era wambie vuo na ui wega nenie ngutairetie wariaga gikangu neguriaga nyama wariaga gikangu neguriaga nyama shwa rokijira waidha wa Jeni kare ni woka gutema guku ngai yera nikigitomi we murata wakwa we bie vuo na ui wega nenie ngutairetie wambie vuo na ui wega nenie ngutairetie wathiaga maguru ngikugurira gakari wathiaga maguru ngikugurira gakari wariaga gikangu wariaga nyama wekiraga ndeburaku ngai baba wekiraga ndeburaku shwa woka hako muhewani town ndikana kuona hola momode ne kanyanga Shamora Wamudhini kanyanga nauni ndikana kone wamudhini kanyanga nauni ndikana kone wina moja gikambura ngamunya javekiera ayona gikambura kuja kibali bibire kuja kibali ndikana kuona tauni nakwira sasa waidha wa Jeni karibuni sana Facebook live na waona ndio naingia kuha sahi indira gutwite tikawatuma wira twakwa urandivaindi na kupuraci uratwika maina ne bodemas urandivaindi na kupuraci uratwika maina ndiraigua wanja kunanio chage boy pesa mingi ikambura mbaa ciothe mbio ciothe chage boy wokerae niwe mathabu ma bodemas at minus plus yukaga minus cio ithaka ndangimenya iguthie no nguthie ngurira nyume wokae ine nguthie nyumurira nyume reke tukonana muiritu uyu wamenya uria ureka reke tukonana muiritu uyu wahonoka wega yocio ndiye Rosisoni karibu sana anda zipi na kuona Shiro Bless na kuona Nancy Nyawe na from Kirinyaga Zabera Jogo na the only king amekuja James Kaguogo karibu sana Jeno wa Maidha Shamora karibu sana Francis Karanja wokerae kabahuro ni mikora igwe odikarare gwaku ni uko igwa horo imengothie ingorera nyume tukonana muiritu uyu wahonoka wega ireke tukonana muiritu uyu wamenya uria urenda gwaria oranare totige uwe na tumatoru wanditwo mbirira-ini ya mutumia wetagwo Lucy ucio aitire to ni muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe Lucy ucio aitire one muthuriwe maraya amenya wendo wake wothe wari wa muthuriwe roria ngai
Nwamenyerire Iberago ari mutugi muno ona koro matiari kindu Ucire aturaga kenete ta muntumia Shama Uce ocio weitire etone muthuriwe mara Amenya etoake othe wari wa muthuriwe Uce ocio weitire etone muthuriwe mara Amenya etoake othe wari wa muthuriwe DJ Alson nakuona sana Mwinjilisti Original, karibu sana. Sharon mtoto wa mama Waithaka waje ngeitheka muno makiria PK Wamson, what you doing? Shaga JC Silver Mist Garage bypass Ruai, thank you. Dana wa Matiga karibu sana. Dero wa Muthoni geitheka igogo wa Garissa negatho kenywa wana kenikaro anyo ike ibe nionire wira egwa igura ngari na keja keoro agiciria igateruci atari ire tu amadaraka uze ocio weitire etone muthuriwe maraya amenya weto wake othe wari wa muthuriwe uze ocio weitire etone muthuriwe maraya amenya weto wake othe najerwo kugeithie Maja ukiona ndirikanite umenye ni nguthire tene tu I was greeted. Yeah. Mundu gatene guguo. You was greeted. Umuthi ukanata ineke. Ona nyuma mukenere rukuru utigane hari hari. Nyuma mukenere kumakeria. Nejeri wa muraya. Ngeitheka muno. Mary Mwathi waishigo wa Epic Safari Rero na diare mugonda. Okere. Karire mwaba oikope. Ereire mukwana banga na makadaganie mari okeanda. Shama. Ereire mukwana banga na makadaganie mari okeanda. Era nesi okera gai. Ikaraga denyiki na dire na kojerera. Tumia. Ikongo koria na ngeteo na makana ni wega tuikaranie. Ikongo koria na ngeteo na makana ni wega tuike wakwa. Ikwara. Waya gai iko. Iwana akinyaga koe. Ijeria ngongi wa mutonga. Wenanguriza wangorova na makana muturi wa mwangi. Wenanguriza wangorova na makana muturi wa mwangi. Karibuni sana Liz Waina na Judy Mwash na kuona Charity Rumeos. Maina M, how are you doing? Waboy Dhiro. Shwa. Kaire tunenie wa nirio. Ketidia kwa kwetereire. Haya. Goja. Abetige. Kari turikinya baborire. Asokera ringi. Katiga wana Waithaka kai. Kaire tunenie wa nirio. Ketidia kwa kwetereire. Yogukuria nageteo nama pararewe watuikari. Yogukuria nageteo nama kana ni wega. Yagutumire Mombasa. Yainelele inene. Igwe. Ukangirire kutu. Yani no awendo. Yagutumire Mombasa. Yainelele inene. Ukangirire kutu. Yani no awendo. Mone vena si avendo gai. Kakuradia te dudo. Imendo. Ya botaron vego. Don't know what in a comment they have. Nikiona githoko kingibwa evana totigia tiga. You know I was in UK, so you know. Oh, ibaidura le UK. Uwezi mene. Dani wakati nioko iwake. Shamara. Imendo akinya Mombasa. Yaisa meri ogethie. Imuna ya ananie wajeni ndure. Yetereire kubuzu. Imendo akinya Mombasa. Yuki haicha meri ogethie. Imuna ya ananie wajeni ndure. Yetereire kubuzu.
Wamutu wa Kajairo salimika sana. Musharo gaithika mugo wange kabra, thank you. Deno Junior ni aje? Igotiriondo morundari. Otire. Adovangete oiki baby. Igwe. Ipete na neti ogesitiga. Ota otine Mombasa. Igwe. Igotiriondo morundari. Adovangete oiki baby. Ipete na neti ogesitiga. Ota motine Mombasa. Yes. Dago domire Mombasa. Iria inere inene. Pangere koto. Yani no. Etago waitha kama Jenny Semed Kenya. Ferista na kuona Makinyozi Kings John Dandamte. Joro wasu zisante sana. Kanyuku wa moro wa Facebook live. Karo mcuti asante sana. Joro wasu ziga hivi kama na makeri ya muga wange kabra asante. God bless you sana. Shika waduthi kino. Engineer John Mwaneki, God bless you sana. Peter Joroga ni drakwa na Sinta ni aje. Adiga Winnie View. Ni aje Winnie. Manake kwenore mwega noende maeni maku imakona magere tengero wahinirie mwakano ko noende maeni magekinya muthia wahinirie muire tunio komuikia noende maeni magekinya muthia. Salimika sana Jawa Qatar ni akugeithia muno makeria mudetagwo Jawa Qatar. Ethika muno abai Lydia Kamau all the way abai mundo ndakethika. Ajiko Sun City Muranga Diva DJ Serious asante sana Sam. Hivi kama wa Garden Motors na kuona Jerry Roy na Drako na makeria Mike Mugera wala Bonsa na mika sana Mike Mugera Mark Adams juko na wamo Shava Simones Muigaini aje niaje Saibo wa US niaje Muire tu konone mwega noende maeni maku ni makona magere tengero wahenirie wajeni ndio komuigira noende maeni magekinya muthia wahenirie wajeni ndio komuigira noende maeni magekinya muthia. Winnie Wito salimika sana mama, love you so much Kabraoni oga asi maidio nedro Muire tu konone mwega noende maeni maku ni makona magere tengero wahenirie mwanaka ndio komuigira noende maeni magekinya muthia wahenirie mwanaka ndio komuigira noende maeni magekinya muthia. Shomora weka hiyo kitu maeni nimo mangetanyera maeni magekogunanage maeni nimo mangetanyera maeni magekogunanage. Ere joki kwa mwana wa Facebook live atejo mothe na gitaba Jenny Wanjiku Alex Kamade na kwa naga Fruit Entertainment. Thank you sana ga Fruit brother Merige Shoya Karemi asante sana Nekera kebago wareria Kerogoi Nekera kiangiri wanekirie wira Nekera kebago wareria anu Nekera kiangiri wanekirie wira maeni nimo mangetanjira maeni magekogunanage. Era Joseph Jehia niaguraga tubiate aya na negeraria Jason Moshui Negera kebao warirerie andu Negera kiagiri wandekirie wira Negera kebao warirerie andu Negera kiagiri wandekirie wira maeni nimo mangetanjira Era maeni magekogunanage maeni nimo mangetanjira maeni magekogunanage. Lily Max na kuona sana Davi Msani Queen Tabs ni aje adumarati yarege kwaja ikurekia nayo turalikia na rege kuma wathie US ya UK a lot mene ando kinya mara kugeithia na geko goko ndiraigua itagwo delicious kana itagwo atego no wekate guthie na mbere delicious congratulations itagwo congratulations ithiyo
Niki. Why they can go not the duck? Delicious dentro. Inaitaka ini hamenya edogo. Kapati. Ibu doa ina pulito produto ada ite ke. Shamara. Imwanda ke kukwira tewe no ni wendo. Tumaga mundo emu kwesulie. Tumaga mundo anywe marathiani. Erute mwana ndo wa mudoge. Onerera aigwa ni ura mutiga. Aigwa la mute tondo ari na mwana. Iga kumute muikie muikaranie. Aota kwirere munyaka musie. Inge maikaga mega thirange. Uina metia torago mugiririo. Are you a friend? Are you a friend, sana? My friend. I know your friend. My role model. JB is your role model. Yeah, man. Wow, that is very nice. Mwira take ikawa kwenda bwana. Iwa mwira take ikawa kwenda bwana. Awa mweto na mwana wake mwete. Unda munoru umenyago na magetha. Ngethura ng'ombe na ende kamukwa. Onerera aigua ni ura mutiga. Aigua mute tondo ari na mwana. Iga kumute muikie muikaranie. Mahota kwirere munyaka mushi. Ingi maikaga mega thirange. Uina metia torago mugiririo. Murage wa Modern Furniture. Salimika sana Murage. Maita Blessings January kwa Sun City rali wa Muso. Mike. Iwa mwira ndangi ikawa kwena mwana. Na mwendo na mwana wake mwende. Mugunda munoru menyago na magetha. Ungithura ng'ombe na wende kamukwa. Nerera aigua ni ura mutiga. Aigua la mute tondo ari na mwana. Iga kumute muikie muikaranie. Mahota kwirere munyaka muchie. Aingi maikaga mega thirange. Uina metia toraga. Inde aturaga joy gwetereire. Tumarĩrĩa okire we Nairobi. Otomeire maruani mamagua switi. Nĩwona wĩra mwena wa taũni. Kĩbiriti-inĩ kĩu kundia kĩraikũ ũinũke. Pinira iregema. Kaĩ gĩtine gwathia atĩa mwathani. Ona tuma igũrũ tuma haĩ wega mũno. Ni wamenya ndemũgeria gĩtine nginya mĩtambo yakira. Wajaterwo tikingĩra na kĩraikũ gwaja ndaigua ũru mũno. Gũkũingĩra na kĩgo mũthina kĩo kora nĩyo mwatomagia mĩtambo ya ũrĩa ngĩmũgĩra gĩtine. Wa gũkũ nĩ ũgũtũhe andũ kaha, nĩ ũgũtũhe kanya. Mũthikire ndĩrenda gũkwĩra niĩ ndagĩra ya gĩtine. Mekũingĩrĩte na kĩo. Nginya okorwo nĩ ũcambĩte hangĩ. Wĩna ngogo ta kĩgo kĩa mũirũ. Eke ngogo thaira nĩ ũkarega. Aruta mũicithio kanja inegene. Kĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke. Kĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũ. Korwo rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa. Korwo ndũkwenda kũrara yaku ũinũke. Mũgo wa Gĩkabra Agnes Mũthike Edwin Alpha na kuona Sasiko Igatho K Jones na kuona sana Jogona Lydia Kamau ni aje mami, I love you so much. Queen Lipaz ndio kuona mwana makeria Queen Lipaz Ariana Duta ndio mwana makeria Lucy Gift Sunday sana Carol She wenda kumagara no tukuthiĩ tu ibatiragia mone wĩrirĩte gĩtũmi mĩrere mũndũ mũgima nandi
ndio taguthaitha ta mwana gibiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke gibiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke ngoro rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa ngoro ndũkwenda kũrara yaku ũinũke. Anita Jose, Jimmy the Stylist na kuona Irene S Baranza. Hola, ate aba eguo ya kĩinũke iwenda kumagara no tukũthiĩ tu ibatithagia wothe wĩrigĩrĩte gĩtũmi nĩ mũndũ mũgima na ndio tagũgũthaitha ta mwana gĩbiriti-inĩ kĩu mundia tawa ũinũke gĩbiriti-inĩ kĩu mundia kĩraikũ ũinũke ngoro rĩrĩ wakwa nĩ ũgĩte mĩcumarĩa ngoro ndũkwenda kũrara yaku ũinũke. Happy birthday Sakata Mso, happy birthday Joki G Ndongo na kuona sana Simon Wagetia Tata kuna ndo Naikuru geithĩkai-inĩ kuongakora kule mwana wa Naikuru Rocio Luxurious na waona sana watu wa Lanet Jene Wajiru karibu sana Rosie Soni Mwas Chaino Wangakuru Igwe Kanyukuwa Mwaora Igwe kuririkana majira uria twendanĩte oi ira mwetha kamwa thakame mwĩrĩ wothe kenda kũrũgama nĩkĩo none mũndũ agĩthia kĩaragĩria njĩra-inĩ oti kwenda nĩ thĩna angĩ nĩ gũkuĩrwo angĩ nĩ kũrogwo na magerio maingĩ ate tikwenda nona tikwenda au niĩ ndĩ mũte tikwenda nona ngĩthingia igua kĩnjiguĩra ndĩna ithenya rĩega mĩte mũthiĩ ũgathiĩ gũthambĩra na kaĩri watana tũgakuo nĩ mbũti na tũgakua twana tũgatege thamaki tũkiumagara nderire aciari ake twathiĩ na tũtigũikara imberambaimba amũmenye mũthina-inĩ kaga irigo imberambaimba amũmenye mũthina-inĩ kaga irigo. Nĩtaga Waithaka wa Jeni mĩtambo-inĩ ya Shoro FM kama yeru Jose Jinja na kuona Lilian Kabusho Pauline Soni nĩndakinyire libatana tũtũ kĩngĩra rũĩ tũthambĩre akĩa kĩng'ang'ie gĩgĩũka kĩrakaire mũno nĩ kũta ikĩgũtha mbũti rĩrĩ tũgĩikio rũĩ twĩna mwendwa kĩaringire manjĩra gĩkĩmũtinania maita merĩ geria kũngaĩra mona ndakwo ina gũtiganao onoguo ngĩũra maitho ngĩririkana njĩre na ndakwa. Maginish na kuona sana Maginish Patino King na kuona sana Gatabia Kibe na kuona sana Kioko Steve Su na kuona sana ngũtũrandĩra nginya rĩ tondũ ndikamuona rĩngĩ wũi wa njĩra ethire mwĩrĩ wake ũgogo nginya kĩanda ũyũ kĩnyua kagera gĩturia nduge wĩraga kĩria Ngai baba akĩndunyandĩke ũi arĩkorwo areka gakenyerĩre kana thakame yakwa irigwo nĩ nyinũke kana ndĩikie rũĩ kue ndĩmũkinyĩre. Nyuaga takwa ũkage kubukuo mwaka gũicia wa njĩra tũririkana wa njĩra njũrĩire na tikwenda tawe Ngai baba ũige wa njĩra wega na tũkonana tawe Ngai baba ũige wa njĩra wega na tũkonana. Utapona wa Shoro FM kama yoru kadrini wa Jogona Madam Susi Su Pauline Soni asante sana kwa mwana wa Facebook Shiko Kasimola ka good Rosie Soni era igwe
Liga murango Julia ndo ingurire Arega kuingura ngogera ndiricaine Ngia kuigua gwa kingura kiongo Akiuria no liga ndirica Ngimwira nini ezike ikemani Uingurire na ningene gotugire Nengo igua na ningene koroira Julia ndo ingurire Julia ndo ingurire Tako Waithaka wa Jeni atituna kungojea SNL nakuja na yeye bwana Umao mothe tikare ya nyumba na deni ngweto karaga kuingurira ndo asiringi miroko iri Julia ya cia kwa wanarea wariganirwo Julia Julia ndo ingurira Julia ndo ingurira Umao mothe tikare ya nyumba na neni ngweto karaga kuingurira ndo asiringi mirongo iri Julia ya cia kwa wanarea wariganirwo Julia Julia ndo ingurira Julia ndo ingurira Julia ndo ingurira Hapo sana Grace TV na kuona Rancho Moirore Jani watiko wa Sun City Anita Jose Kanyuku wa Mwaora Kuna mna wa Facebook Buena Vista Newtor Eduardo Ai Ndakwirira titherwo ndina leo Igwe Ae Suzy Koki Ega twaciragĩra wendo witũ Tũkonete nĩ ũrimũ ndĩnaguo Ae Suzy Koki Sweet Suzy wona njũkĩte rĩa kerĩ Ae Suzy Koki kele tukamugamba Suzy Waithaka wa Jeni Koki tũtwale nĩ weneza Willy Roche na kuona sana Willy Roche Gethua Junior Jose Kanyere na kuona sana Brown Prince na kuona sana Gitwana manite na murata wakwa Ae Simba Mundu Johnny Kioko wambane ya Mokoyoni Mathimo ni acia iya Suzy Muthieko kathiani Tuose yutani Tohucio atanga Ae Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki tutwale nĩ weneza Kangwere ndoria wari munene Ae wa Suzy Koki Ui ndoe rugenge Oyo kwaria gĩkamba Wajeni ndarĩ na thĩna mũingĩ Tondũ ndiũĩ gĩkamba Kwarĩ na thĩna Tũngĩkaiguithania ruga Ae Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki tutwale nĩ weneza Tukuruta kolabo Onage camera person aratoya Mathimo ni atia iya Suzy Bakwa kathiani Nĩgũcika Tore yutani Tũhucia watanga Anyua tindaga aigua ndeto Ciakele tu Suzy Koki Uthia mone Nĩgathaga zai mũthelele Ae Suzy Koki kele tukamukamba Suzy Koki tutwale nĩ weneza Mamake Lewis ni aje Mukamiliz na kuona sana Matini Moreithi na kuona sana Simon Rongo Murege No pole pole Niene doka ciari Doka kebio Aya Iyo tago guturira thina Aya Ina nyokiragĩrio no hĩndĩ ũyũ Nyokirĩtie njano mami witũ Ire ndĩaga na itikinyaga nda Ire ndĩaga na itikinyaga nda Ire ũrego mami matanarama Gatugumanio thĩmu na mũramba Aganĩrwo na iboko atabunda Ndoire misi na ndigacoka Ndoire misi na ndigacoka Kou ndigacoka na kũngĩkatia Shande Pinches Kamau Mukono Timothy Marufu Gladys Mogore asante sana Anita Jose na kuona sana Imatharau niĩ ndanonio maingĩ
kurelwa ikinya nyumba kerwo ndema irio na ihenya kaurwa rota gikombe angakira ngatua ucio ti undu angakira ngatua ucio ti undu ire orago mami atandarama katunguma ndio themu na muramba nang'aniro na iboko otagunda orago e mwana ire mizi na ndigacoka e mwana ire mizi na ndigacoka crash wako etia mwendo wa Veronica ireke kwire ku irekiene ngagota ikombere tare meme ugenyua joi muthenya cio taragaro gitoine rwa nyumba ithunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina ithunanĩire ta mwana ũtarĩ nyina ire ũragwo mami ũtandarama gatungumanio themu na mũramba ng'ang'anĩro na igoko matagunda indũire mithiri na ndigacoka indũire mithiri na ndigacoka Tago Waithaka wa Jeni hena ni kamamu ni aje Shobona Rachel Moidore Anita Jose Tare Shiro na kuona Kim Down na kuona sana mwendo wa Veronica nikege gutuma unjire niendo kunyenda na witwendanire one mwarimu maendia na niende murutwo etha tuonane andu magate kugirire ibuku gwaku nyumba okawahe kisi ukarira na nie ngarigwo niki gitumi ukiri mwarimu na nie ndi murutwo riu no mwarimu haha ne crash Barike cukuru Mando anenda kionire wira na gike gia kiuga Okaga wira-ini Ukaiwa ri mwari wa maitu Jitwa tuonane Kajira enanie Itwa vitore thibitari Ari mũrwaru muno Na niĩ ngĩtia rũtha Tũgathiĩ thinema cia wendo Maica ma igũrũ Ako ni kazuri sana Tabani wa Shora FM Watu wa Nduthi Ire itaragio Veronica tiri gurenda Geko ikinonge Irikana mwendwa Oya Warira woka oya Ngai ndikie cukuru Wajitaga ndia Ukajira unyendagira Kura mubira Ureko Nidari wa muripo we hana ukohe tukongethetie hau ni wa guseka na ugetha kithigio ria uiga kanua ha athie Veronica mwendo wa Veronica nikege gutuma unjire ati ndukunyenda sokera Veronica nikege gutuma unjire ati ndukunyenda na witwendanire uri mwarimu maendia na nie ndi murutwo wanjitaga ndia ukajira unyendagira kupiga mupira Imagine. Irikana watu wa USA Ndeitaragia Certificate Veronica tiri urenda Goko ikinonge Irikana mwendwa Marira goka oya Ngai ndikie cukuru Wanyitaga ndia Ukanjira unyendagira Kura mpira Na riu ni watiga Irikana nie ndio wendo niwe wanyonirie Rachel Moirore na kuona sana William Geshero Velon Wajari na kuona Veronica Muthoni Mary Getao Shante Pinches Thank you Ndirageria Ukama gukarema na manikeno winae Yandi nakyo Ndaririkana nirona tathiri muhuko Na riu ni watiga Utigire undu maendia nie ngoyo Ngai
iri kamwene kamoinagia inde yake anaende egidi ndo akwathi ugoro Othia pio egidi agora-ini no ngwendete egidi ndo akwathi ugoro egidi ayenda no tukonana. Maite Blessing salimika sana wagare wa mwalimu Negando Ibra Josh Steve Jogona ibegidi ndo akwathi ugoro egidi agora-ini no ngwendete egidi ndo akwathi ugoro egidi ayenda no tukonana. Wokera aya niko isiroga kinyabu ateni kai baba taka waida kawajeni mutabari wa Shora FM Gamayero mbonu he gatu yinu wangi ne Grace Virginia washira wa gano ine Gladys mukorana kuona gwanga ita maidori aigua tene tugutigana na switi tene wakwa irende ndakangio umia abajoyo kiaba gutwiria wega abajoyo kiaba gutwiria wega twendanire na thimu-ini switi orenda tutiganire thimu-ini ikawega tugacemania sati wikendi ugakindi no sati tia ndugi makoo busy Bara kanithia kanitha Anita baby salamika sana Jona wadu dhuri nwanga ithene jeri wa uji sana agejeka Eto ciakwa gathukio kiongo ukerwo ati ndina mutumia ungi na mukwiri ndeto icio no ndimui niua kazini murata wakwa niua kazini murata wakwa twendanĩire na thimũ-inĩ aina norenda tũtiganĩre thimũ-inĩ ĩkawega tũgacemania nawe wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda wikendi ũgakĩnjĩra ũrĩa ũrenda ndũgacoke kũnungĩrĩria nyamũ icio hũthagĩra waigua njecirĩ rĩa ĩ hamwe tengeria ona rĩrĩa ĩ mũng'etho hapo yarakagia maingĩ no njeci ndĩrĩ mũcene ũguo yarangagia maingĩ no njeci ndĩrĩ mũcene ini ya watu wa nduthi ndeto cia gũtũma eciria mathire mũtwe o mbeca cia gũtũma ino ndeto cia gũtũma tacokera rwĩmbo rũu rĩngĩ andũ a nduthi matinaigua rũu nĩ rwa andũ a nduthi jeshi ya nduthi o mũndũ ageithanie jeshi ĩrĩa ĩ hamwe ona rĩrĩa ĩ mũng'etho yarangagia maingĩ no njeci ndĩrĩ mũcene o ndeto cia gũtũma mũthenya ũthiathie o ndeto cia gũtũma meciria mathire mũtwe okana nduthi no kũnyinũkia njeci rĩrĩa ĩ hamwe nĩ yaragia cia bũrũri andũ a nduthi njeci rĩrĩa ĩ hamwe nĩ yaragia cia bũrũri ina jesi ndĩteanaga yaragia cia gwaka mũciĩ jesi ndĩteanaga yaragia cia gwaka mũciĩ jesi ya nduthi ndĩteanaga ikaraga gwaka ĩkaria cia gwaka bũrũri ĩkairĩtu kangĩhĩtũka gatoigue hau jesi rĩrĩa ĩ hamwe katua ndunduthi yarangagia maingĩ airĩtu kangĩhĩtũka nĩgacabuaga mũno airĩtu kangĩhĩtũka nĩgacabuaga mũno airĩtu kangĩkenyũra nĩgatambuaga mũno watu wa ndunduthi cha hey
Kone gwathũka Ngai. Shamona. Mũtambo wa Coro FM Gamayuru. Maithori mayangu kũrĩrĩra nginya rĩ tondũ nyonaga ta wenda gũkũherithia ũrĩa ngũrĩragĩra ndakana karũke ngaga mbune nyiki nĩ ndandarogirwo woi kendo akwa irĩrĩrĩrĩrĩrĩ monyendi na tena ndũgakenge tata ngũkũ. Unatakaga aje wewe? Unatakaga aje msee? We Triza Ngoge, Magi Mso, Judy Ndage, Salimi. Iya jetaraire na kio kĩa mũthia ola ũtheria ngĩria Inoke. Ona ngaria ũmĩthenjagio ngia tengera kĩrĩa ndĩrenda ndaitũndia wenda Joshua Masaria. Woi kĩndũ wakwa irĩrĩrĩrĩrĩrĩ monyendi ndana ndũgakenge tata ngũkũ. Mbuthia wa Uber, Tony Ngoko, Tony wa Ngoko we wathire nako. How are you doing? Salimika sana. Mami na baba maiguaga niĩ ngĩrĩra magakĩro tũgũmecirĩtie tete moite mũkarumu yakwa magakũrangĩrĩra itete mbica yakwa marokĩgirĩka woi kĩndũ wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩ monyendi mendaga thiana ndũgakenge tata ngũkũ. Saga wa ithaka wa Jene Sabari wa Coro FM Gamayuru. DJ Alston kama mama speaker Mathio Mwangi Maina wa tu bros na mama maiguaga niĩ ngĩrĩra agakĩro tũkũmecirĩtie tiende mũine hereni karumu yakwa makorangĩrĩra iteta mbica kũkorwo ngĩgirĩka woi kĩndũ wakwa rĩrĩrĩrĩrĩrĩ monyendi nenda tena ndũgakenge tata ngũkũ. Maũndũ nĩ matatũ, wĩro nĩ gita nĩ piano kana nĩ karaiko, mambo nĩ matatũ bana. Wewe Aboi wa Njoroge Sasikoi Ivan nakuona Rosemary Philip nakuona Ronja Kamso alatani ndacoka wa mĩaka mĩingĩ aganjũrũrĩte atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩkĩo nũu ngĩna ndũ ona wĩna ndũngĩka nĩwetherwo kĩrĩ nũu kĩu kĩanyu nĩkĩa mũnyaka wakwa iria ndĩrĩa wainĩ na Ngai kiũe iria ngane Decemba na Jehova kamenya iria ngane mokoke na Ngai kiũe menyenjagĩra iraihu yakĩnyia buti menyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia kana yake nĩwenjagĩrwo mũno mwenji ũyũ wĩna nje ingĩ mũno rĩrĩa ũrathiĩra mũndũ atĩ ũmũgeithia thĩna ũmenyage Jehova arĩ maigua meta no aiyo kũrĩa nyeki no aiyo kũrĩa nyeki mbuka ndineza no aiyo kũrĩa nyeki kana mbuka ndineza kana aiyo tuĩke kĩu kana ũrĩa angĩenda mbuka ndineza rĩrĩa nyeki mĩaka mũgwa matwaraga borithi nĩguo manyararithie matwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakoire thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakoire thĩna mũkĩakanĩrĩra Ngai akĩrega nani manyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti manyenjagĩra rĩari Jehova gĩkunderia kĩono kĩu kĩanyu mũkarĩa nyeki ta Nebukadneza. Waithaka nĩ wĩ Nebukadneza? Karama. Waithaka nĩ wĩ Nebukadneza? Ate asa. Nĩngũkwĩra kaũndũ ĩtĩkie kana ũrege ona ngĩthũrwo nĩ andũ Ngai ndakũmenete atĩ nĩ niĩ iyagia na ndathingĩtwo ndĩ muoyo igĩrĩirwo kĩũndũ Ngai akĩrega naniĩ Ngai matwaraga borithi nĩguo mũnyararithie mũkĩndwara igoti-inĩ ciana ciakoire thĩna mũkĩndwara rũmande ciana ciakoire thĩna mũkĩakanĩrĩra
Kayakira gananie anye jagira irayu kayake nyia buti anye jagira riari abai kuderia mundu wetagwa Paulo wa Bantu Africa na kuona sana watu wa ground Murang'a town ideka imura makeria kamwa salimika sana waidha na kuona sana eudole tegona ringe kabucia kwa ngetha magikene oneo ire deite kana nywe marathioni ngetha magikene gokira nazoka datarania dalili kana ndokwa Nolaga morithi nigwa monjararithie mukindwara igotine kana ciakoirie thina mukindwara rumande ciana ciakoirie thina mukiakanirira ngai akira ananie anyanjagira irayu ngai akenyia muti anyanjagira riari abai kuderia ai nado tato di manoria hera nino Say mo 680 Mark Adams budia wa uba bro modo tako brother aje wake woi nige thongo ali atakisongo yeah era nikairetu Anita baby Eliwa ujigo beragiri komi Producer Kevon yaje na thina tukererwo guo ira kanguthi cukuru maguru na riu ndage akindu raigua uru niki na riu ndage akindu raigua uru niki ona ngiri akanyama tureke tu kameruke nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro kamba kabeni select ado mabema menyero baro ne brando neuro aidha kawajeni weka yo kitu hapo kabisa ndogina rubaro gwote ko notify no nginya menye karibu akane kero ne de kararugorio ndoikirira kanyamuka hau awe Kira gethari keu riko gethari keu ne kihagirwo brand new song shaba ciarirwo na thina ukirerwo nguo ira kanguthi cukuru maguru na riu ndage akindu raigua uru niki na riu ndage akindu raigua uru niki ona ngiri akanyama ndureke tu kameruke nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro no masa brand new okera Wadora wo ukamena ukamena niria ndari na thina twendaga nginya tuonane riu ndiukuga atia mani ureonera riu ndiukuga atia mani ureonera ona nginyua mujuba nyua pio baba mujuba tureke tu umeruke nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro kunywa kabisa utigodoe thina waku nyua pio nene Wadorago guo kamena we kamena nirio ndari na thina twendaga nginya tuonane riu ndiukuga atia mani ureonera riu ndiukuga atia mani ureonera ona nginyua kiraihu tureke tu kimeruke nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro kiundu kimerukia gikwonia ni hende woka ngai Gekonjo kama waigaga gwitu thina thina onungaga tamasha tategotikinyikaga nogai mane mwega ndari thome atoi nogai mane mwega ndari thome atoi ona nginyua kanyama kanyetinyuaga ona ngiri kanyama tureke tu kameruke nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro nyimite kuraihu muno tatiri wa kioro William Mwanekiwe mwana wa Karatina geithe kama na makeria producer Kevo ni aje Kevo tusema ndio live bound tariki kenda by the way tariki kenda gakoroku Saturday no again
Ako jama digeririkana. On to gathi nawe Laibon kwina ndumo nene muno ya mbeca na ikero. Saturday. Eni yo ngino ngijoka ba ukakani oka wina thina sara cio tuku ya kero cia hwaini. Naikare iro athigeria. Saturday no ngiroka twi Laibon watu watheka tarehe 9 chomora. Nikegekyo anerero kanuine koekisi kotange zono kera kiuga kotangeigua konyo kijira ni unyendai no kimenyaga kuna wira garia baba nowe sumu nowe uyo ni muthigani nowe sumu nowe uyo ni muthigani waru wagatara magaithika muno makire Roger Kamson wa Shiro na kuona Triza Ngoge DJ Chronics Dongo DK ukiona iretu okawezero okera baba nenda tuire ngano ako ngengero ona yoi ngedije tuae oi gadono ako ngengero ona kinada ngedije tuae oi gadono ako ngengero yo digani atiri tasoka ibugo kiurege muthikiria ndeno igwe ibugo geke kana iro baithaka tasoka rege ina reka taigwe ukiona iretu wakawecera okera baba nenda tuire gathuno gakwa ngengero ona njoi gatita wajenie gotirinde igetio gathuno kingero ona kinanda ganyineo gotirinde igetio gathuno kingero nowe kiarema nowe sumu kiarema nowe uyo muthigani nowe sumu nowe uyo muthigani Rispa Mogeka ni ate gekunju kamau tekengero Javana maisho wa kingosho Samsung unajira neive baba tuthie Mombasa tukare maica na mbeca iria tuire uiaga ukitania uguthie kwa nyuni nguthie ku kana ni ngore baba nyetereire na rwanjora owe Shomora sumu kasana no uyo ni muthigani sumu uyo ni muthigani Nyambuna Nyox Githika ikura mana mamuranga kura Girovan Salmikeni sana wa boy Davis. How are you doing? Ule aruta guo No aruta guo kinada Udiko kudelireke Gitu kira nyoka bi Etika kotidoke haya Tahaya lege Tahaya Tago idaka wajeni Mathikiriria mutambo wa Soro FM Eni jeni ajarana Viti budi Nengona tekendo akwa Kanueta Eni jeni ajarana Viti budi Nengona tekendo akwa Magoshimuradi, how are you doing? Tupatane huko Tupatane tarehe 9 Magoshimuradi Monosio waku Na wakwa nesiwida nini Monosio waku Egwa Onakoroserire kwanyu Nyaga wega Ibe niga iria ngai Iria kumwira Omwonia gweta thaitu zuzu Ni idikita Wendo niye nguruteire Ni idikita Wendo niye nguruteire Darubeta Eni jeni ajarana Idibozi Engwana takendo akwa Darubeta Igwa Eni jeni ajarana Idibozi Engwana takendo akwa Oh yes Tabano wa Shiro Luna Stara Ida kame akwa Na aku ninduida nirie Inange kwenda Kiondera kuinokia mwisi Ile itakenda
wenda ngakora murugamite na mwanake uria muciarire mwana ucio waku na mwanake uria uciarire mwana ucio waku na riu wenda jeni ya jarana idibuti ningorete kendo akwa na riu wenda jeni ya jarana idibuti ningorete kendo akwa. Melissa Wanjiru, Monica Lewins nakuona sana. Okay, fire sana. Yeah. Ikireita kenda ngakora murugamite mwanake uria uciarire mwana ucio waku na mwanake uria uciarire mwana ucio waku ndari wenda jeni ya jarana idibuthi ningorete kendo akwa ndari wenda jeni ya jarana idibuthi ningorete kendo akwa. Ndukeone na thina wicokere ati Ngai no biathuire tondu indi iria kumbire na gikure thi niamenyaga bata waku ona meciria-ini make ndariganagirwo niwe riria kubanga bajeti ndariganagirwo niwe. Waka yeah. Nikuni wariraga ati erigatu CDM akiratu aimangana kanini agikora angimatario na maguru ndukanaririo ni thina goja no menya CDM ni atugita rwimbo ruu niguo arauga ati wikirire kiratu aria angi mararira batire kiratu aumagara hari ni agikora kwina mundu kinya kuguru kuu atari tacokera maigue mundu uraririo ni kiratu kwi mundu taina kuguru Dukana na thina wicokere ati Ngai no biathuire tondu indi iria kumbire na gikure thi niamenyaga bata waku ona meciria-ini make ndariganagirwo niwe riria kubanga bajeti ndariganagirwo niwe. Ngai nikuni wariraga ati erigatu CDM akiratu aimangana kanini agikora angimatario na maguru ndukanaririo ni thina kwina Ngai rugendo-ini ngiririria kumuoya na niarigutanagira ukagarire maundu ni mari mundu witu reke ngwire na wikarage gwatĩiri wambere ni guciarwo we na ni waciarirwo wakeri kwerera thi tondu ndũngĩgĩtũra thĩ na iga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi wĩna nginya ũkamĩera ona ũngĩhaica roketi wĩna nginya ũkamĩera nginya ũgathiĩ ĩro nĩ thĩ ndukanariganirwo ati ino nĩ thĩ noga kũmĩtigĩre othe ndukanariganirwo ati ino nĩ thĩ noga kũmĩtigĩre othe na ndakorwo ndĩna rĩtwa ngakua ndĩmĩtigĩre othe na ndakorwo ndĩgĩtonga ngakua ndĩmĩtigĩre othe ona korwo nĩ ũĩ kũhucia karaiko ngakua ndĩmĩtigĩre othe ona korwo nĩ njũĩ kũhuha kĩhoni ngakua ndĩmĩtigĩre othe ona nĩ thĩ soma sana nikuni wariraga ati kariratu CDM akiratu aimangana kanini agikora angimatario na maguru ndukanariria ni thina kwina Ngai rugendo-ini ngiririria kumuoya na niarigutanagira ĩno nĩ thĩ Tamakathothiere katwendinaini ai maundu ni mari mundu turaka kwira na wikarage gwatĩiri wambere ni guciarwo we na no waciarirwo wakeri kwerera thi tondu ndũngĩgĩtũra thĩ ta iga kana ta kĩrĩma ona ũngĩhaica roketi thĩna nginya ũkamĩerera
etago waithaka wa Jeni ino nĩ thĩ nĩguo ino nĩ thĩ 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 hey hey ino nĩ thĩ ino nĩ thĩ ino nĩ thĩ ino nĩ thĩ Joserish ino nĩ thĩ ino nĩ thĩ ino nĩ thĩ Francis ino nĩ thĩ ino nĩ thĩ Joy ino nĩ thĩ ino nĩ thĩ DJ Chisco Remix akuona sana Jarida Mwash Liz Kababa Gibraltar Gibraltar Patizo Kenya na kuona sana Ibra Josh imekata kaora muyetu tutaku mae nilio na ukediga akaita akadenogi kaora muyetu igwa tutaku mae nilio na ukediga akaita akadenogi Ninoka kamurata ai Nimetave Yakuraya umetujaganya Igori maria nare Mwendo wakwa Murata ni masoke kiongo Twaendio ano sawa Sabina Kajari Mase wa Blessed Diva Salimika sana mwana wa Aroiro Aitwa tidanga kina nduove Egwa baba Noyu wakwa ndaga shoka Noni athire kodo konene mwendo wakwa Kodo itaga shoka kumwona Ninoka murata Imetadhe tia kuraya Maidori maria narira mwendo wakwa Murata ni masoke kiongo Kamwana Mosa kuona sana Boro Alex Dutangesho DJ Chronics da kuona sana Lea Kamau Era Kaora muiretu Utadaku Mae nilio na ukenyima Akaida kadenonge Ninoka murata Timetale tiakura Maidori maria narera Murata ni matoka kiongo Eta waithaka wa Jeni Mutabani wa Shoro FM Gama yeruge thikira nyokabi Na nwagaitho ni Desagu Nagide kabolo Henry Desagu salimika sana Ang'ombe Mabana Amui hoko ni rodan Oba Imaitwa tidanga kera duove Mere baba Noyo wakwa ndaga shoka Noni athire kodo konene mwena wakwa Ndoitaga soka kumwona Ninoka murata Imetadhe tia kuraya Kiago enyere Maidori maria narera mwendo wakwa Murata ni masoka kiongo Matigira eka 25 minutes Gino aroga mari ure date Iwe Iwa kaje ni aroga maneki amwani ya kiu neki ahea Nehende kirahea Kai Iwe Uguru kwa boka Kira na kukwani ya tiari ugai Mira kuna gara ginya no kuna Alata kwa na moja mwenyuole Mwaka kwa juma viri Oke ngauka Na moja mudika na teire Mwaka Mwere oro Imiaka ikomine wene udira Marere na tire taoni Konyarata na nura gavira Na dige kwera Uije kete atea Anika teiga Negaba kuinuka
no beta izia taoni Regua Tioka kagia mundu nacio Ona tago turade bachara Aitha ni oriori wa kimendera kwiririkana Sunday next Ina ni tobe hapo Mweri 10 Wako gikuyu Kiagwitaga mo Ndaririkana yori Kuna harambe Sha Ego okageria kugaya mesa Ziambanga kana netia motu Nyumba kana kure guo Irabuleu Kona ndiri arema Nanikio ndaiga Kawa kuinuka Okera Ando beta Izia taoni Atioka Kagia mundu natio Natako Tulade bachara Mami aginya maina watu brozera kwira ndukanatire Saturday wegira ibon ona tugwitata turi ingi Imangai matawa gwita ginya maina watu bros ginya maboshi maradhi wajabi waro he how are you doing producer Keboni aje hata wewe ukuje lazima Atani kure doinge Oyi kure donere Uliwo kire gudukuma Tani Ane kuri wale iriareangi Nane kyondaiga nekawa kuinuka Tumudie Ando beta Yata Tumudie Yaka Agawodora Tumudie Natango Tukutida Tutaretola Ini komwania weta Kwa Ito na veri titanuka Nyana Ngore kainaina Nani damuona kawanana Ni uburuka gawe Anyona Ngore kainaina Nani damuona kawanana Ni basariere kukayo Tutigeti hati kuigira redeta Wali muthenya Juma Ndeciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni ndĩmũtware gwitũ Mathioya kamuonanie na Jeni Jeni oyanagira maũndũ maingĩ andũ arĩa atũrĩirwo mũciĩ ũcio Wali muthenya Kiumia Ndeciria ndĩmũhikie ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni ndĩmũtware gwitũ gĩcagi kamuonanie na Jeni Basanga Mtakatifu Batizo Kenya Agnes Modhike Sherean Majeiden Onagwa muthenya Kiumia Inajuithina kinyire Igaga kwenda rũracio mami kana kuwe mwana Igaga kwenda rũracio mami kana kuwe mwana Ukoi muritu muno we Kai Yaka ito diare kedo Onake Igano tu brosi watetaga Igaga Tigai moire tu Kamana kano kasmoro Kai kagudi Igaga Acheni msichana Kasichana kakeni kadogo Stano salimika sana kwa mafaya webero haruaka salimika aniko weche Maida kavito diare kedo Onake Kavito diare kedo Igano nyina tetaga Igaga Tigai moire tu Kamana kano kanini Igaga Tigai moire tu Kamana kano kanini Joni wagoko Yena mwigene watwaria Areko Matata Noi na kiode ke mudie Na nego diego koma Atire na
muigene wadware matata hota uta ita ia i o iko ui na kio deke muye na nego viego koma ui na kio deke muye na nego viego koma ui na kio deke he mundu kuririkanagia kuuga kihunia ndegwa ndangaritie ni ore ariri akwiro nduwe ni ureka ni ore kocio ati joy wakwa ni joy wa wacha umiora choma ngai choma ni joy wakwa akiudi keu oshimorathi ike mwania thina wito mukimenya thina wito uria twatura kijiji wageria muno na kio igua tuone wira ino wageria muno na kio mami igua tuone wira Wamboi Davis nakuona sana muno na kio mami igua tuone wira Magiona maundu mama nikaguko ri asa wajala ki address agukuri oni agukota kurigwo ni ratume indo sha injakiri ni mwendo atiga kwandikire tumarua nini wa mere ni ngeiri ningethie ngeri ndina gikeno ngikwira ni kwenda na no menyereire wendo uyu witu baby akiri ni mwendo atiga kwandikire tumarua nini wa mere ni ngeiri ningethie ngeri ndina gikeno ngikwira ni kwenda na no menyereire wendo uyu witu baby tomaga oro ine baby tomaga diganere de otange manya tomaga diganere koro ine jakirini nyorangia muthenyo gakiari tuikaranie Sami wana konako salimika kawajiro wagadima finest shi Shere Sherwiza Francis Kata kwa mwa Facebook Nyambo Kuria kaende sana DJ Crony thank you so much Iki mwengo michaga mesiri amaka nyingera ole kanjera nyuma gare nginyanyu Nona kingo ya kanyungo natanda kuona ole kanjera ye mweko ne arejera Iki mwengo michaga mesiri amaka nyingera ole kanjera nyuma gare nginyanyu Nona kingo ya kanyungo natanda kuona ole kanjera ye mweko ne arejera Tomaga gadire koro ine baby Tomaga ganire ni utangi menya Tomaga ganire koro ine nyakirini ndiura ya muthenyo yari tuikaranie we andaiga 15 no nginya nduru natu indanege we nako 15 minutes to the SNL Naomi mwendo wakwa twatiganire ate anarie na uwe wendo witũ twendanire tweti Naomi mwendo wakwa iguaga ũru na menya twendanire tũtoĩcama wa wendo no wito Naomi kwaria mawani uri amai tondu na mamae ni turia nini tothiamu Naomi iwaitaga ukanyira no kandiga ina niga guthomera kariti goreka wendo Imwana wakwa Naomi iguaga ũru ndamenya twendanire tũtoĩcama wa wendo witũ Naomi kwaria mawani uri amai tondu na mamae ni turia nini tothiamu ithaka wa Jeni ndagĩka nĩ 10 ainũke Naomi iwaitaga ukanyira no kandiga ina niga guthomera karĩthi otheka wendo witũ Naomi
Jamani ulia mai taduna mama ni no siamo. Yoto. Ere kai komi. Avadakia. 10 minutes remaining. Aidha kwa jeni ndani ya Shoro sana kama kawaida. Ewa mdewekira amegidhia Shoro FM kama yuru tunakupenda sana. We love you Madere. Watu wa Ndunduthi. Asante sana. Dua matatu kwaja. Mono by the dua matatu. Moro raini. Eni. Eta wate. MTN Kenya. MTN. Eta wo ya go tiene ifasha eta wate. Nana. Dona hena go tiene ifasha hena go tiene roko. Hena sia mora MTN Satima. Neno. Kogia dia guito to tio ili. Sia guito ni radio. Radio. Edi. Thomas wakaya kapa by the way. Abe tu indera kana ubio dina ko. Eni. Bas. Katoke guzie. Tahike nyamuke kimana su. Urja kamera mwana uri. De wa. Roge. Tiga. Sagire tikyo gutugirite haria gate ile. Nduhi muko ndako ngira nakyo thigari ciarega. Muko se ambo bia nakyo. Iri mekurega tuigire nakyo nikindane. It's for our own use. It's for our own news. You are not using against the one. It's not a violence. Mwatoma de bogere ginyarwe borwa hora did how je mutetera. We couldn't come without it, man. And what happened? Yeah, what happened? Me? When I was there, I removed one. The police said what? The police said, no, you cannot. I say, oh, you are the Mtani. Yeah, I say yes. And then he say, I'm not supposed to carry Karaiko in the studio. Me, I told him, you know, me, I'm the Karaiko. So, you must. No worry. No doubt. It's for your own use. No explanation. It's for my own use. And then what happened after that? You come di. Boy, you are rescue. No man, Sarah. Ishike Sarah. Take it. Napenda sana. Daika na ikomi. Itana ngoko tugamia ega ingwa nyone mele maundu mare me magodia nae tugamira mwadani niwega mwadani Kweli Samueli Waba Tute agera Ando mauzi Nikia Irekea Glalisha Mwangi Kawajiro Daka Fidima Finance to Benjamin Mwa Shariko Kamso Judy Kima Sale Salome, praise the Lord. Liz Kababa ni aje. Joshua Shuma. Alexia Dungu. Niwe gagai. Eko eruza. Noangu kakuliwa. Kukumenyidia. Madina makwa. Ite weti era noni kwa nakwambia na munene wanyu at least akaje tukageria ikinya warogama neni munene no rogamete ataragikuona
Kaja na munene no kinyo. Baka demuru ariteigwa ngai mwana. Adirisi akagetekira nani. Ogai kwikira na indo ciaku. Numera era muthikiria no wathigithwa haria geti. Ndathigithwa muno haria ja ona kosoja ona no kome hau ni marathikiria. Mwenda kuigwa kana ni kumagweta guku. Moi gisa bonda koda shuka. Baba guditoro kwa jari thadi wasiona wamera mutheka iko basta. Ni ketega gua. I can't get enough when I'm not being used. Mere nyamweru. Idemwelisha. Neirira kugaine. Eko wayangya nejezebeli. Ayetende komuraga. Eko kugaine. Kaini atumaga. Ngiziara ine gweto mauru. Imurere nyama. Irathimo giakwa. Kaino agere. Irathe agenda kugera. Patane keki. Ona kiagera githoro yona kiagera kiabu. Anige neo. Ugikanginyira. Kuna mwago kwa nyumba. Ona na yuru ndegetwara nyama. Etia itagia njira. Ni madirikania hindi ndathigithitwo guo riu ndi thukuru. Niguo ndige kunyua murati na hindi ria ndathomaga. Ndakorire mwarimu anjetereire ngĩti-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nyuĩte mũrati na ikombe ithatũ. Twanyua igĩrĩ ngĩkĩria. Ricetirwo nĩ mũtumia rĩu ndigwa ena maithori. Endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe akombeire mũthuri thirĩ. Ricetirwo nĩ mũtumia rĩu ndigwa ena maithori. Endaga gũtahwo nĩ mũndũ ũmwe akombeire mũthuri thirĩ. Ndarĩ kĩndũ akĩmwĩire ahote kũrĩha thirĩ wake, tondũ ciana ciake itiarĩ wĩra na mũthuri we nake nĩ akuĩte. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Elisha mũtumia akĩrĩrĩra Elisha, nake Elisha agĩĩta Mwathani Jehova akĩmũrĩhĩra thirĩ. Ndagĩka igĩrĩ ciakĩrĩ ithatũ arabu tũkaitũ tangĩkinyia na nuthu. Ndari tara nuthu. Nde tiko kwira ureke urire mundu usitu na nikio kurugamite ngeho. Katibie nene. Dagitari ya ureli dali. Kuri ya SNL. Wo boma. Ate bo. Ate wada. Tasokera go bo. Boma ya. I and I, the Babylon, I last I know the Dodge man. Muda kagate. One love, right so get together and feel right. One love. No one's get together and nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. The reggae is strong. No one's nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Reggae. Nobody can stop reggae. Noka. He tried to kill many years ago. No magai. So let's finish this. Turikia githungu na shono na githungu riu. Yes. Yeah, na githungu. No anyita tia kunyita kiria. Urenda kujika na kiria na githungu. So yes, we are very happy to have you today. Yeah, man. And we thank you so much, yeah? Grr. So the listeners are maybe waiting for your last message. Hey, man.
I'm just a glad fucking good and happy. Okay. Now we are listening. Okay, go take video to Baraya. You go over. Eu do que tu iro. Dia do cadê? What day we? Well, so we so que não te cai eu até. We. Cai. E ona ka. Gweciria atiriri. Mwana ucio ni agũithirie munini. Ma no tigari aria ciari batenda kwaria ma. Na itekei wagu ni agũire munini. Na gweciria ri agũire munini ri. Nĩ mwana munini kila kindu ni kimuvable. Gweciria kiongo hau thĩinĩ gweciria hagĩikaikũrũka nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ megwĩtwo rehabilitation makoretwo magĩcugurĩka ũhoro ũcio ndagĩtarĩ ũcio etagwo rehabilitation ndĩramwetha nĩguo aranjĩraga tauga bai tũinũke tũgũrũkaga wega tũcemanie harĩa kĩrĩa na itekei Senero. Thaisi ni ho thiete. Niguo tuhura ni tugukia ringi. Yes. Na ongerere matha. Tukugera ringi tigukora guku. Tukugera muno mundu gwitwa Ithaka wa Jeni. Ni ndu gukora ukite geithia andu eri tune kana betige. Geithia andu we mutu wa Kirinyaga bai. Muno kangura. Ade we hita wate. Azibe. Marito makwa njĩtagwo Sami kana Kinanda Master na Joy nĩ twacokia ngatho nĩ gũtwĩta hatwĩ na Ithaka wa Jeni. By the way, he's my boss. Na ndĩmũhoyagĩra mũno nĩ ndĩmwendete. Amen. Nĩ tukendete mũno kaboi gaka sana tunampenda sana. Nĩkĩo tũrauga ndwendete Joy. Nĩguo ũkũnjĩraga. Ukugani onye ndayo na. Me can say what I was he. Chuka sana. Was he saying? Ati was. Nĩ ndageithia Jesse ya Kĩamanyeki kũrĩa Mwea na aciari akwa, mom na dad na brothers yakwa ciothe. All right. Ĩni. Thengiũ mũno wathio magaithie. Na tũcemanie harĩa Senero. Na ndageithia badi ya master. Ya mũndũ egwĩtwo Kariko Master. Nyaga. Arĩ othe me group-inĩ. Tante. Kabisa. Right. Tugeithia andu aku amuthio gitura kindu gia hukia muico nigetha tuinuke. Na idie na uru no gucokia ngatho muno ni kuhega chance kau. Na ngeithie na njokerie mafans makwa mothe ngatho ni ndu wa gwitikira guthikiriria. Ti undu wa kawaida gukaha Ngai mwathani tukona 2.2 na kurikia turarikia 2.2 tuma 3 actually thui. Nĩ Ngai mwega. Nĩ Ngai. Yes. Ndĩmere thengiũ mũno for your support. Ndina my friend haha the cameraman. Waraina tukiina indege kamera. Marĩtwa make ma social media. Etagwo Ndũngũ Gatoromeo. Ni Gatoromeo. Ndi mwe Gatoromeo nani? Ego Ndũngũ Gatoromeo onake no mwini. Muthenya wa umuthi ndi harĩa SNL rucio tucemanie Mwea kuria Jamii Executive Garden na guo muthenya wa Sunday tugakorwo Keno kuria Oreteti nikuo tugakorwo tukihura mugithi mweri 10 next week. Mweri 10 ni Sunday. Mweri 10 next week tugakorwo kuria Kikuyu Texas. Tugakorwo tukihura mugithi. Mweri 9 gwiri ni tugathira Iboni. Mweri 9 ni ndaririkana ndiku ngakorwo Ashaki. Koguo tukambĩrĩria na Ashaki ya gũtware harĩa. Tondu mweri 8 ndi home radi. Bas nĩ ndũkĩrĩkana kega. Koguo nĩ twarĩkana nĩ tukambagamba gũtwara date yakwa ya thinacera themwe. Ĩyo no nginya tũkĩthi. Na rĩu no nani wandwara tene na menya mau matĩmatha ma gũkorwo no wĩigue toro. Asa basi tukagĩtha igĩrĩ cia ũtukũ. Kana thaa 3 nĩgetha gũkũ katangiuga thaa 8. God bless you. Good night. I love you. Ithaka wa Jeni.